ndio hiyo. Gavana wa Kiambu aritie hindi ya gutwarira arimi a Gathanji Githunguri mbegu njui cia nguku na ngurwe, akiuga ndari hindi ekwirikia uteti-ini kwa ihinda riri. Nie na nie ndirakirire andu aya riu nie mureciria ati mukunguciriria ati thie kuria siasa ngiuga ni gwitetera ndiganiria andu akwa mugoka kumera ngirikiriria ati ndiarutire wira. Wamatangi ndio hiyo akoretwo mang'ethanĩire na kũhũgũkanĩra na mbunge Kĩhĩri a kaunti ĩno gũkũ ũcindani wa ũnyiti mbaru na ũrũmĩrĩri wa mũingĩ ũgĩcindanĩrwo, Wamatangi akĩhĩtĩrwo na kwagagio kĩũteti. Amwĩra omĩrĩrie piũ mathĩna macio maramũkora tũrũgamĩte nake piũ nĩ arute wĩra biũ atekũmaka. Gũkĩra fertilizer na mbembe nĩ tũkuona cia kũhanda no watuhete na njui muno na mbere na nitukumũnyitĩrĩra ndagĩka mũico hatirĩ ũndũ ũngĩende kũrema nĩgetha tũnina ng'aragu thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Gathanji. Mũingĩ wa Kiambu ũkoretwo ũkĩganĩra kũrĩkio gwa tabarĩra ironeka cia gwakwo gwa cukuru cia natharĩ, mĩako ya mathibitarĩ na tabarĩra ingĩ iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari ya Wamatangi kwa ihinda rĩrĩ. Mũndũ ũrutaga wĩra ithuĩ twĩra ũgatũma mũndũ acoke. Thibitarĩ ciake ithathatũ cia level 4 nĩ mũkariganĩrwo, thibitarĩ ciake 26 cia level 3 nĩ mũkariganĩrwo, thukuru ciake 512 nĩ mũkariganĩrwo. Wamatangi orĩtie arĩa marenda kũhũranĩra iturwa cia ũteti gweterera nginyagia rĩrĩa komisheni ya ithurano IEBC ĩkwanĩrĩra na kũhingũra ihinda rĩa kambeini mwaka ũkĩte nĩguo marike kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Ndakwa ngaiga ndiraruta wĩra itegwĩka campaign mwaka mũgima nĩgetha njake mathukuru mangĩndĩkie, njake mathibitarĩ, tũthondeke barabara. Nĩ mũramenyera barabara cihuana kana tigwa andũ aitũ. Leo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mau matawa nĩ muonaga nĩ njĩkĩraga maya ma solar. Mũhĩnje nĩ ekũmwĩra wĩra ũrĩa tũrutĩte nginya wa gwĩkĩra matawa. Ngĩkinyia mweri wa kana ũrĩa wa 2027 rĩrĩa gĩthurano gĩgatangathwo niĩ nĩguo ngathiĩ campaign hĩndĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.